Cia ũkũria wa bũrũri nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, na indicators nĩ cionanagia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga na kũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩage na thĩna. Ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta mabengi rĩ, ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa economy ĩgũkũra, ta hĩndĩ ĩyo bwana Mũrĩithi ũhoro wa mwena wa Kĩbakĩ rĩ, wakoraga bengi ĩroka gũcaria andũ mathiĩ moe mbeca kĩ Mathiĩ moe mbeca bengi. Mathiĩ moe mbeca kũrĩa bengi. Marũni, yes. Na marũni. Yes. In fact, o nĩo mokaga gwaku gũkwĩra nĩkĩ ũtareka atĩa. Na ũtarenda kuoya rũni. No rĩu ũngĩona rĩu thirikari nĩyo yokire ĩkĩoya kanya kau ga kwaga marũni, koguo rĩu andũ aya angĩ rĩ, mbeca matironerwo. Indicators ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa thirikari kũrĩha andũ ayo. Na nĩ twarĩire tũbũri tũingĩ mũno kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Kawangware, no ngwĩciria nĩ kabura kau gaturĩire. Yes. Ũngĩrora rĩu ta thirikari ũrĩa ĩrarĩha kĩrĩa rĩ, aruti ayo a wĩra rĩ, ũcoke ũrore ta rĩu ta macukuru ũrĩa ĩrarekereria capitation, ũkona kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ ũmenye rĩu mbeca icio ciaga kũ release on time, ciracoka ika release mbeca nini. Ũgacoka ũkona tondũ thirikari yũnganagia nĩguo ĩrĩhe, ũkona nĩ ĩrongania mũno, that means nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ mũno na ũhoro wa magoti, no kĩrĩa ĩrarekereria rĩ, ĩrarekereria kĩndũ kĩnini. Ũkona hatirĩ na kĩndũ kĩrĩa tũngĩta rĩrĩ balancing ya trade. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yarega kũrekereria mbeca nyingĩ rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa yarekereria tũbeca tũnini rĩ, kũrĩ andũ mena marũni macio twaria ũhoro wamo bengi matarahota kũrĩha. Tũbeca tũrĩa tũnini tũngĩtigara wĩke kaũndũ extra karĩa ũngĩkorwo nako, kũiga tũgombe, tũbũri, tũgũkũ, gwaka tũnyũmba twa gwĩkomborithia, kana ona gwakĩra mũkũrũ, kana gwaka gĩcagi, ũgakora maũndũ macio matireka atĩa? Matirakinyanĩra. Koguo gain ĩyo ya gũkũria economy rĩ, ĩgakorwo nĩ ĩraga mũno mwena ũcio. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraiga maratwĩra economy nĩ ĩrakũra na gĩthemba kĩu rĩ, no ĩkamakia o mũndũ o wothe na ĩkamakia bũrũri. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, ĩhota gũgĩkora nĩyo ĩragĩkora kũrĩa mĩhuko yao, tondũ nĩ ũkĩmenya a minister aingĩ arĩa maroire thirikari ĩno, no tũkĩiguĩte tũmaũndũ tũingĩ na tũ scandals makĩrĩ natuo. Ngwĩciria magĩthiĩ magĩikara thĩ harĩa rĩ, makĩrana, we ũragũrĩte kĩ, we nĩ ũragũrire tũnyũmba Karen, we nĩ ũrekire atĩ. Rĩu marora tũmĩhuko twao rĩ, makona nĩtũ tũreka atĩa? Tũraibaiba. Nĩtũ tũraibaiba, magoka magatwĩra atĩ bũrũri nĩ ũreka atĩa? Ũrakũra. No nĩ wega tũrore atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma mwananchi wa mbere aige bũrũri nĩ ũrakũra, tondũ thirikari wa mbere nĩwona ĩratũreheire fertilizer fake, ĩratũrehere maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩu rĩ, economy nĩ gũkũra ĩrakũra kana nĩ gũcoka ĩracoka na Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩmwe mũndũ wetagwo JM Kariuki aigĩra bũrũri wa Vegas na millionaire cigana ũna, 2 mirioni. Tũgakora ũtonga wa bũrũri ũrĩa nĩ gakurubu ka andũ, andũ ta 10 kana andũ 20. Na nĩ ũkũririkana he study ĩrĩga kũrehwo magathĩti-inĩ ĩgatwĩra andũ arĩa mena ciringi ngiri 1 mirioni gũthiĩ na igũrũ bengi rĩ, ona matiakinyĩte 10,000 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Magaikaikũrũka, in fact moigaga marĩ kĩndũ magana kĩndũ. Mũndũ wĩna mirioni ũguo baribari ĩ bengi-inĩ ũtarĩ ũndũ ũreka nao, magaikaikũrũka, magaikaikũrũka. Harĩa ndonire hahutia mũno rĩ, nĩ haha ha 100,000. Mũndũ wĩna 100,000 bengi baribari nĩo matakinyaga 20,000. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, Kenyans matũragĩra maica ma gũcaria kũrĩa, gũcaria kũrĩa, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ekĩte atĩa atigĩtie naguo. Nĩ ũndũ akinyanĩirie. Ũndũ Tũkĩaria ũhoro wa akinyanĩirie. gũkinyanĩria, mũndũ ũgwĩtwo Faris na mũndũ ũgwĩtwo Moi, nĩ twerirwo kĩndũ gĩetagwo better the economic plan ya thirikari ya Kenya Kwanza, na ĩkĩenderio ũndũ biũ na yarĩ bottom up agenda ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrora maũndũ maya mothe, atĩ we wĩna mbeca mũhuko, twakinya ha twacenjia priorities, tondũ I think o toguo mũndũ ũgwĩtwo Moi augire, andũ aya mathurirwo na basis ya kuga atĩ nĩ tũroka gũteithia Wanjikũ. Rĩu haha hakinya atĩ rĩu ũhoro ũyũ nĩ wakorwo wacenjia, kana nĩ twagĩa twist of turn, atĩ rĩu tũtiraria ũhoro wa mbeca mũhuko-inĩ cia mũingĩ, tondũ angĩkorwo nĩ beta nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, 200 million wahũthĩra atĩa cia kĩndũ gĩgwĩtwo ndege? Ngathĩti ĩno nĩ ĩmũrĩkĩte ĩkauga atĩrĩrĩ, kĩndũ ta agriculture nĩ proposeirwo ĩrengwo 12.6 billion, gĩthomo nĩ very crucial na nĩ gĩtanyĩtwo kũrengerwo 55 billion, bara nacio irengwo 48 billion. Tũronania atĩrĩrĩ, Mbeca ici handũ ha allocation nene ĩcoke kwĩ Wanjikũ rĩ, ĩrathiĩ wabici-inĩ ciao. Gĩtũmi kĩa niĩ kũria ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ tuonire proposement ya mbeca iria office of the deputy ĩretia, office of the president, office of the spouse of the president. Better yorĩra harĩu haha, tondũ rĩu nĩ ta twacenjia, twakinya handũ twacenjia the plan ĩrĩa yarĩ ho, rĩu twambia gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Mũndũ gwĩtwo Moi. Economic plan ya Kenya Kwanza rĩ, nĩ tũrĩkĩtie kũmenya yarĩ ya gũtuĩrĩra ciĩranĩro iria itangĩhinga, tondũ ũngĩkĩigua o toguo ũratwĩra ngathĩti ĩrageria kuga harĩa Wanjikũ arateithĩkĩra nĩho harenda kũrengwo mbia. Ũngĩona mahutĩtie agriculture, na nĩyo ĩrĩa ĩtũmaga economy itũ ĩkorwo igũrũ mũno, na nĩyo ĩteithagia mũrĩmi Wanjikũ wa kawaida kũrĩa ground. Nĩ kuonania matiarĩ na mũbango, tondũ nĩ ũkoragwo ũgĩtheka kaingĩ ũkĩra policy ĩgĩkwĩra akĩra yuthi menye thirikari ndĩrĩ na bata nao. Rĩu nĩ hingo megũkĩona marona maũndũ mothe maratuĩka nĩ marathiĩ gũteithia directly Wanjikũ, nĩmo marathiĩ marengetwo kinya kĩgĩna. Maũndũ marĩa matarateithia Wanjikũ nĩmo marathiĩ mongereirwo kĩgĩna, ta rĩu maũndũ ma office of president, deputy nĩmo marathiĩ mongereirwo kĩgĩna. Na nyamũ ĩno mamĩtaga beta, ndirona handũ ĩrokĩra. Nĩ mathiĩte magatuĩka a kũ-betray Wanjikũ na magakorwo a kũmũhinyĩrĩria, na mathĩna mau Wanjikũ ndakomete no arona. Koguo ũkĩrwo tũkĩaria ũhoro wa economy atĩ kũ raise, nĩ tũrarigwo ĩrambatĩra kũ, na maũndũ marĩa twĩrĩtwo tũgwĩkĩrwo mbeca mũhuko, rĩu thaa ici nĩ kũrutwo tũrarutwo mbia mũhuko, ti gwĩkĩrwo, tondũ gũtingĩtuĩka kĩndũ gĩothe kĩrenda kwambatio. Na tũririkanie thirikari ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ President Ruto kuongerera economy na kuongerera magoti ti kuo mekũhota kũrota kũhota magoti, andũ mekwanjia kwepuka magoti mau. Ũngĩrora rĩu KRA nĩ ĩrateta matirahota gũkinyanĩria target yao kũringana na ũrĩa makoretwo makĩongerera magoti. Ũngĩhutia thitima, ũrakora thitima ona tũkĩragwo nĩ ĩgũikũrũka, ũngĩ percentage ĩrĩa ĩgũrũkĩte na thitima nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Ũgakora andũ nĩ mageria kwepuka, mũndũ agathiĩ gwetha tũmaguta twa tawa akie tawa. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na plan njega, ti ĩyo ya kũruta mwananchi ciĩranĩro ciao matuĩke a kũhingia na njĩra ĩrĩa merĩire andũ. Andũ nĩ matuĩkĩte a kũrakara, na nĩkĩo ũrona andũ mathiĩte makirĩte. Nĩwona he kawatho karorete gwĩkĩrwo ka maandamano, mĩrũrũngano, atĩ wathiĩ yathiĩ wakorwo nĩ gĩkundi fulani kĩretĩtie mĩrũrũngano ĩyo, mũtongoria wa gĩkundi kĩu kũngĩtuĩka nĩ gwathiĩ kwagĩa hathara, mbirũ yahũtũka, arĩkoragwo akĩrũgamĩrĩra. Rĩu nĩ gwekĩrwo guoya gwĩtia mĩrũrũngano na gwĩtia kĩhoto kĩanyu na njĩra ya mĩrũrũngano nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩtio. Ũngĩrora andũ ta rĩu, kwĩ andũ a kũrĩa nĩ Embu maragoma nĩ ũndũ wa mũgũka, tondũ nĩ ũgirĩtie gũthiĩ kũrĩa Mombatha. Twarora na njĩra ĩrĩa ĩragirio nayo rĩ, nĩ indo iria cirauma gwitũ. Ũkaigua mũtongoria akĩrũgama mbere ya andũ akauga o ũrĩa kũrĩa kĩrĩma tũrageria kũhũra njohi ya njohi thumu, noguo kwao magĩrĩire kũhũra mũgũka, tondũ nao nĩ matige kuona atĩ nĩ cash crop, ũkorwo tuone muoyo wa mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthũkio. Ũkona andũ acio matiramba gwĩciria mũgũka ndũrĩ warutwo atĩ nĩ ũrathũkia andũ, no mathaa magĩrĩire gũkorwo magĩceti, ũtige gũkĩrĩo kuma rũcinĩ, ũcetwo mathaa ma kũrĩa. No kũngĩtuĩka ũguo mũndũ ũcio akĩhũra, na nĩ Kenya tũtiraria ũhoro wa Somalia kũrĩa twahingagĩrwo na kũrĩa US kũrĩa mĩraa yatuĩkaga ndĩrathiĩ. Nĩ magĩrĩire gũkorwo na plan njega ya gũkorwo ĩkĩendia, okorwo kwao nĩkuo kũrendio kĩrĩa kũrendio gũka mũno rĩ, makorwo na plan njega, tondũ hingo ĩrĩa marageria kũhũra nĩ wĩra wa mũndũ ũrahũrwo, nĩ mũgũnda wa mũndũ ũrahũrwo, kũrĩa ũtwaragwo ũteithagia andũ acio. Tũririkane nĩ marageretie kũhũra na njĩra nene mũno kwaca Mombatha. Ngari ya mũgũka ĩkĩingĩra kũu ĩrarĩhagĩra ceci 80,000. Marona nĩ yahota kũrĩha. Rĩu nĩ kũhũra ĩrahũra, gũtirĩ, nĩ marubuku kũingĩria mũgũka kũu. Nĩ njĩra yagĩrĩire gũkorwo atongoria othe manyitanĩte maikare thĩ mathondeke plan njega, nĩgetha okorwo nĩ megũkiuga mũgũka ti mwega nĩ wagĩthũkia andũ kaunti imwe rĩ, Ona andũ acio mararĩma mũgũka rĩ, magĩteithio makĩrĩme kĩndũ kĩngĩ matige kũrĩma. Mũndũ gwĩtwo Mwai, sorry Faris, twacenjeria ha better tondũ nĩ ndirikanaga nĩ kwahũrirwo nginya session nyingĩ mũno cia ciĩtagwo economic forums cia kũgeria kwarĩrĩria maũndũ maya. Tũraria ũhoro wa 80,000 nĩcio ũguo mũndũ gwĩtwo Faris atũtarĩria nĩcio andũ acio marĩhaga. Rĩu ona tũtige 80,000 kũraikũrũkagio 33 tons o mũthenya, koguo nĩ kuga roughly icio nĩ mirioni 10. Na rĩu tũraria ũhoro wa mũndũ wĩ Mount Kenya. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona platform ya thirikari ĩno ĩingĩrire nayo ĩngĩrĩ na platform ya kwagĩria maica ma mũkenya. Na tũririkane atĩrĩrĩ, makĩoha platform ĩyo maigaga maica marĩ igũrũ mũno, maigaga nĩ magũcoka thĩ. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ kuona rĩu mbeca ta ici irarengwo kuma kũrĩ ministry, tondũ mbeca ici ndĩreciria already nĩ ciabangĩtwo. Kũrĩ na infrastructure iria ciaigĩtwo cigũthiĩ na mbere. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona rĩu ta kwaria ĩratinio agriculture, gĩthomo, maũndũ marĩa mangĩ, mũndũ o harĩa hothe arĩ no nginya akaigua akĩmaka mũno tondũ okorwo rĩu nĩ barabara ta ici citũ itarĩ ciarĩka, ya Mau Mau nĩwona nĩ yarũgamire. Icio itinĩtio rĩ, nĩ kuga rĩu barabara ĩyo ĩriganĩra completely. Njĩra ĩno ya marũa na kĩrĩa kuonania no ĩgũthiĩ ona gatina kangĩ ĩtarĩ yarĩka. Kwĩna project ingĩ nyingĩ mũno ta ici cia maĩ tũrakorwo nacio, tondũ nĩ kwarĩ na Karimino 2, nĩ kwarĩ na Karimino 3 irathondekagwo. Nĩ kuga project icio nĩ ikũrũgama. Na kũrĩa project ici nyingĩ ndĩrona cikĩenda kũrũgama no gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ, tondũ nĩkuo ironeka nyingĩ ciacio nĩ cironeka nĩ ireka atĩ nĩ kũrĩ kana Alice Wahome arĩ kũrĩa ararĩ kwa maĩ ũgĩtuĩka he mbeca ciehera na thirikari andũ ma understand atĩrĩrĩ, mbeca itieheragio kuma harĩ ha cigathiĩ cikaigwo handũ, cieheragio cigatwarwo handũ rĩu nĩ ta handũ harĩ rĩu tuge atĩ barabara citũ cirekereirio mbeca na rĩu itigũkorwo mwena ũrĩkũ, barabara ciaku ciathiĩ gũthondekwo agriculture mbeca icio ciatinio ciatwarwo kũ na ithuĩ twĩna tondũ kuona maũndũ marĩa matangĩteithia bũrũri biũ biũ biũ, maũndũ ma tũhũ atĩ office of the kĩrĩa first lady, office of the first daughter, office cia andũ, wabici ona itaramenyeka nĩ cia wĩra ũrĩkũ na itiũkaga gũteithia mũkenya na Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩrĩkũ. Yes. Ũgatiga maũndũ marĩa ma bata mũno ta ma gĩthomo. Ona ciana citũ nginya rĩu iratuĩkĩte gũcoka. Ona no ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ a kuma kanyamũ kau gatirĩ karathira, andũ a kuma ma ciana ciao ciauma macukuru tondũ rĩu itiragĩthoma rĩ, ciana cia andũ arĩa angĩ ithome, rĩu we mwana waku agathomera agĩkorwo rĩu mĩtugo nĩ ĩno. Andũ marĩkia gũthomithia rĩ, na maũndũ marĩa mangĩ rĩu matirona gĩthomo ta kĩna bata. Correct. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu ta arimũ ta aya magomete a JSS, gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wao, ona gũtirĩ mũndũ ũrameta metha-inĩ meke atĩa, maranĩrie, tondũ hatirĩ na mũndũ wĩna bata o ta ũguo ũragweta ũhoro wa agenda iria marĩ nacio matwĩragĩra. Koguo tuge atĩ nĩ mahĩtia manene mũno andũ gũthura thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, nĩ mahĩtirie mũno, na noguo marathiĩ magĩkagĩra mĩhũri, tondũ nĩ mĩhũri marahũra makoiga atĩrĩrĩ, nĩ mwahĩtirie mũno gũtũthura. Wakerĩ mahũthĩrire maheni maingĩ mũno makwĩra andũ atĩ nĩ tũgekĩra mbeca mĩhuko. O ta ũguo Moi arauga rĩu ti gwĩkĩra nĩ gũtunya matunyaga andũ kĩ na maragũtunya kĩa hinya, tondũ ĩno nĩ robbery with violence. Ĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire, oya indo ciaku na nĩ arona ndũrĩ, indo ciaku cia cio nĩ bengi na ndũcirĩ. Rĩu rĩ ũngĩkiuga andũ aya othe tũkĩagĩrĩirwo gũkorwo tũmatwarĩte njera, na ti kĩrĩa ti cimoratayo kamĩtĩ. Handũ hau handũ hau Kamĩtĩ. wagweta robbery with violence rĩ, tũtangĩkĩra without violence rĩ, twambe tũrore maũndũ maya maragĩũkĩte ma mbura, ma mũiyũro wa mbura. Correct. Nĩ mathire ma affect andũ aingĩ mũno na kũratuĩka rũĩ handũ hothe hakuhĩrĩirie rũĩ nyũmba nĩ ciagĩrĩire kweherio 30 meters, nake cibũ akinya kũrĩa arekĩra 90 meters nĩgetha ahote gũkĩona mbia, tondũ ũngĩkĩra mũndũ ũrĩa nĩ ũkũhũrĩrwo ũrĩa tũrahũrire kũrĩa kũnarĩ rĩu no mbeca ekũruta agĩkũnengera nĩgetha mũgĩcoke 30 meters. Correct. Nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno ta wiki ĩyo yathira. Nĩ gũkoretwo gũkĩhũrwo ta kũrĩa gwitũ Gĩkomba nĩ maingĩrĩte ũkĩringa gũthiĩ Shauri Moyo, he andũ, he ikamba rĩtũraga na mũcongo hau rĩcongete mĩaka yao yothe kuma hingo ya Moi. Andũ acio nĩ ndaiguire ruo mũno mahũrĩirwo mũkĩte mũgucĩtio, hatiarĩ handũ hokĩte rũĩ rũgakinya harĩa mũrĩ. Nyũmba ciakĩtwo cia ngoroba iroka ithecetwo cia ngoroba 5 ciĩ hakuhĩ na rũĩ, ti rũĩ cirĩ, ciĩ hakuhĩ na rũĩ. Nĩkĩ tũtangĩciria ũrĩa tũngĩrũgamĩrĩra maũndũ mau, kana rũĩ rũgĩakĩrwo harĩa 15 meters rũkorwo rwakĩirwo andũ arĩa me 30 meters rĩ, nĩ marengerwo icuke 15, nyũmba ĩhutĩtie rũĩ na nĩ maĩ nĩ marokĩte, mbura ĩrĩa yurĩte raurĩte mbere mbura nene mũno, nĩ ĩrokĩte na mbura ĩkagera hau. Hau hena njĩra njega ya kuona ũkĩrwo wehere na wona andũ ũrĩa mekire. No reke matige hujuma ya gũkorwo makĩhũrĩra andũ nyũmba, twĩke mathabu. Andũ arĩa marahũrĩrwo ene nĩ mbeca ciao iraikũrũka. He mũndũ ũngĩ hau ũtarahũrĩrwo, mũndũ ũcio nĩ ũrĩa ũra benefit gũikara nyũmba icio, tũramũkua egũthiĩ nakũ? Kwĩna inegene. Ũngĩraiguire andũ a Maĩ Mahiũ, mbeca iria merĩtwo nĩ mekũheo itiakinyire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩanĩrĩrwo, mũnene wa bũrũri nĩ akĩanĩrĩra akiuga mũndũ wothe ũreherio rũĩ-inĩ nĩ ekũheo 10,000 10,000. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio wahanĩkire. Mbeca icio cia disaster ndiũĩ kũrĩa ciathire, no mararuta wĩra ũcio matarĩ na mĩbango. Nĩkĩo tũroria kaũndũ gaka kanini ũraigua tũkĩnegena, ona maũndũ maya manene matirĩ na mũbango. No tũrie thirikari ĩno ĩkorwo na mũbango mũkinyanĩru No wa tuge gwĩka kwĩna kaũndũ. Kwĩna misplaced priorities, tondũ angĩkorwo ona mbeca icio itiakinyĩire andũ acio tũngĩkiuga atĩ nĩ mahutĩtio nĩ mũiyũro wa kũrĩa Maĩ Mahiũ na kũrĩa kũngĩ ona kũrĩa Mũrang'a, tũgacoka tũkona icera rĩa mũndũ gwĩtwo president rĩkĩhũthĩra makĩria ma mirioni 200, no tuge those are misplaced priorities. Ona ndiũĩ kana no ciĩtĩkie ũguo ũrenda kuga priority. Kũu nĩ kwananga mbeca. Kũngĩkorwo rĩrĩa president arahota kũrĩha ndege ya makĩria ma mirioni 200, agacoka akauga Kenya Airways nĩ ĩngĩrakorirwo ĩgĩtũmĩra mbeca nyingĩ mũno, ona tũkĩrora nĩ ndangĩ no agĩthiĩ na ndege kũrĩa state visit ĩrĩa aragĩthiĩ, no nĩ angĩakĩ nĩ private jet yake nĩ ĩngĩakinyĩra Abu Dhabi. Nĩkĩ gĩtũmi kĩa kwĩra jet ĩyo akomboraga yume Abu Dhabi yũke gũkũ, ĩrĩhie kuma Abu Dhabi gũka gũkũ nĩ 15 million, rĩrĩa ciana citũ iraga njanjo ya ciana ici, njanjo ĩno ĩthecagwo kana ĩrehwo only 3.8 million, no we nĩ arahota gwĩtia arĩhe to hau nĩ gũcina 15 million akoire ndege ĩyo kuo Abu Dhabi. Ũgakora mbeca ũrĩa iratũmĩrwo itiratũmĩrwo na mĩbango na gũtirĩ na advisor ngai. No tuma tũranie kĩũria na tũkũranie angĩkorwo mbeca itira ihu no who is the government, tondũ kĩu kĩu nĩkĩo kĩũria. Tuge atĩrĩrĩ, haha thirikari ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Is it parliament nĩo magwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, aca, haha mbeca ici ndũngĩrahũthĩrire ũũ, ũngĩrekirio? I believe by the end of the day magwo nĩ keep the government in check. Mũndũ gwĩtwo Andũ arĩa makoragwo makĩrora maũndũ mau na magĩkorwo magĩtũtetera rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ andũ arĩa mareganaga na thirikari ya Kenya Kwanza, na kĩndũ gĩa kerĩ andũ arĩa na gũkindĩra ũhoro ũcio ndũnathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ndũgwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ andũ arĩa twatũmire kũrĩa magatũ represent. That is members of parliament. Members of parliament. Nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtũtetera. No kũngĩkorwo ũngĩrora half of them, about 90 MPs, marĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. Mũrona tu ndege ya ĩno president ĩrathiĩte nayo, kũrĩ na ingĩ irathiĩte na andũ arĩa mathiĩte, about 500 people arĩa mathiĩte thabarĩ ĩyo. Nĩ mbeca nyingĩ mũno itũmĩkĩte. Rĩu thaa ici nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkamba gũikio ihoya bunge, ũndũ ta ũcio icera rĩu rĩkĩenda gũthiĩ, nĩgetha gĩgakorwo na mũbango ũrĩa mũiganĩru, mbeca ikaga gũtũmĩka na ũrĩa kũhana. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno tũkĩigua mũndũ ta Atwoli, mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra, akiuga atĩ nĩ wega mũno president ndaneka ũru gũkombora ndege ya mbeca icio ciothe. Rĩrĩa tũrona nginya arimũ aitũ a JSS me bara marũrũngano-inĩ. Good. Magacoka magaticwo matikũrũrũngana, nĩ megũbutwo wĩra kwandĩkwo. Ona ndĩraugaga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, tondũ nĩwe ũgĩtigĩirwo bũrũri, nĩ angĩrekire kaũndũ kamwe ka ma, atige gũtinda agĩteng'era gũkũ kanitha gũtinda akĩrũa haro cia kuga nĩ arahũrwo. Na acio marathiĩ arathiĩ gwetha mamũtetere nĩ kũmũthũkĩria maramũthũkĩria. Ndĩraugaga egũkorwo etĩte arimũ ta acio a JSS, na nurses arĩa magomete maunanĩre njũng'wa makorwo makĩaria na akorwo na riboti nĩgetha mũnene mũtongoria wa bũrũri akĩrĩkia kũingĩra akore nĩ aratigĩte mũndũ ũraruta wĩra. Correct. Haya. Thĩna tũkoragwo naguo bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, na nĩkĩo mathĩna matirĩ hĩndĩ marĩtũthira Kenya-inĩ. Tũgũtũra o tũnegenaga, andũ magũtũra tũmaragia, na nĩ wega kũmaria tondũ nĩ twagĩrĩire kũmamũrĩka ũrĩa makĩhana na ũrĩa matariĩ. Tondũ thĩna wa Kenya, tũrutagwo harĩa kĩndũ gĩtagwo budget. Budget nĩ ĩgĩthondekwo ta ĩno ũguo ĩthondeketwo rĩ, tondũ budget ĩno no yagĩthondekirwo tene. Ĩno maramĩta public participation nĩ kũhũra mĩhũri. Tondũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũthiĩ nĩ gĩathire, kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrutwo ta ici tũrona nĩ irutĩtwo already nĩ irutĩtwo, na andũ matikĩrĩ marakĩũrio mawoni mao. No tuge atĩrĩrĩ, thĩna tũkoragwo naguo wa bũrũri wa Kenya, tondũ naguo office of the president ya deputy, mbeca iria mongereirwo, na mbeca icio marongererwo rĩ, nĩ mĩtugo ta ĩyo rĩu ũrona marĩ nayo ya kuma gũthiĩ na kĩ, gũthiĩ na nja. Implication nĩ ĩkoragwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũramba kwamba gũthiĩ kana mwamba kũhũthĩra mbia mũkerwo mũrehage marĩthiti, tondũ mbeca rĩu ta ici mathiĩte nacio rĩ, icio ti mbeca atĩ irathiĩte ikabangĩrwo handũ, nĩ mũthiĩ inyuĩ mũhũthĩre. Ona mwacoka rĩ, Kariũki ta tũrĩa tũmarĩthiti twakĩrĩa, mwanyita maguta maigana ũna, tũgerie kũiganania mbeca icio. Kũiganania mathabu. No ũcio nĩguo thĩna tũtũraga naguo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ndũgũthiraga rĩu, na ndũgũthiraga watĩra. Ta rĩu thabarĩ ta ĩyo president yathire rĩ, ĩyo no ndege tu, na nĩtũrauga nĩ makĩria, ona irathiĩ gũkinya hakuhĩ mirioni 300, nĩgũkaga 2 point kĩrĩa rĩu watara cirĩka atĩa, tondũ nĩ makĩria ya mirioni 200. Yes. Wacoka warora delegation ĩrĩa ĩrathire rĩ, nĩ delegation ĩrĩa in fact mathabu macio okorwo no metĩkĩre gũkorwo andũ marĩ sincere rĩ, na gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga waragania rĩ, ũrĩkora andũ acio birioni na kĩndũ itinatigara, tondũ watara kũrĩa makũrĩa, kũrĩa maraikara, gwa gũkoma, na nĩ rĩu kwanja kũrĩa nakuo gwa gũkoma ndaigua nakuo kwĩna goro gũkĩra ndege ĩno marathire nayo. Rĩu ũkarora nĩ andũ matarĩ na ũmũndũ, they are heartless people, kũringana na mathĩna marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wakomba ndege ya nakũu na nja, na wĩna yaku haha, na wĩna ingĩ cia bũrũri rĩ, ona nĩ bũrũri ũrĩkũ ũragĩkũria, nĩ tondũ rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakĩoya kĩndũ kĩene, ndũragĩkũria kĩu kĩene. Kenya Airways ĩrĩ haha, mbeca icio nĩ cibatiĩ mũno, nĩ cia kũrĩha aruti a wĩra, na nĩwona makoretwo magĩthiĩ under loss. Handũ ũgĩkũrie kĩrĩa kĩrĩ gĩaku rĩ, wathiĩ gũkũria kĩ? Koguo ũkona priority o ta ũguo ũragweta rĩ, nao rĩ, nĩ maũndũ merĩ tofauti. In fact, ona ndĩrona no mambire gũtwarwo kĩrathi, mathomithio priority nĩ kuga atĩa. Tondũ rĩu twamba gũtinda tũkĩmona atĩ priority ciao ihana atĩa na cikaire atĩa. No mbere twambe twambe tũ understand kana nĩ ndũ. Kiugo kĩu Maramenya ũrĩa twambe twambe kĩrauga. Twambĩrĩria hau, nĩ mũĩ nĩkĩĩ mũraria ũhoro wake. Nĩ tondũ nĩ maronekana nĩ thĩ na igũrũ. Na thĩna ũyũ nĩ tũgũthiĩ naguo gwa kahinda kanene mũno. Na andũ aya matirĩ rũkobe, tondũ wona nginya mũndũ arorete TV-inĩ ũguo akĩaria ta kũrĩ ũndũ araiga a lot of nothing. Ta rĩu kũrĩ amwe ndandĩkĩte wĩra, ndakoraga very busy, but very busy doing a lot of nothing. Gĩtume ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩkĩ tũgũkinya rĩrĩa kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndũng'ũ ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire bengi ya Central kana CBK, na agakiuga atĩ economy ya Kenya nĩ ĩkũrĩte ona gũkĩra ũrĩa ũngĩkiuga yarĩ the expectation of the people of Kenya hamwe na president. Ndĩrenda rĩu twambe tũingĩre ũteti-inĩ hanini, mũndũ ũgwĩtwo Mwai, mũndũ ũgwĩtwo Faris. Atĩrĩrĩ, ĩno ti mĩario yakwa ĩndĩ nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Thirikari nĩ nũmũ, thirikari ndĩnainĩtio, thirikari nĩ ĩraruta wĩra, the government is intact. Twambie hau mũndũ ũgwĩtwo Mwai, ũhoro ũcio wario nĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president, ũrawona atĩ ũrawĩigua atĩa? Thirikari nĩ nũmu to hatirĩ handũ ĩrathingithwo, nĩ maragĩka ũguo maragĩka gũthungũka tondũ nĩ tũkĩmetagĩra wikendi nĩgetha matũhe riboti, no tũrona ngucanio iria ciĩho. Ũkaigua mũndũ ta deputy president no harĩa ateng'eraga mũno nĩ ararĩirie kũrĩa akĩaria ũhoro wa one man one shilling one vote. Hau aria nĩ okĩrĩirwo mũno, nĩ ũkũririkana mũthenya wa kũhanda mĩtĩ nĩguo haro yambirie, tondũ nĩguo etĩtie ndege yake ĩmũtware kũ Bomet onake akahande mĩtĩ. No thutha wa gwĩtia yake akĩrwo ndege nĩ yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ, agĩciria no akombore athiĩ Bomet, athiĩ kũrĩa ahũrire thimũ kũrĩa gũkomboragwo ndege akĩrwo no arĩhire cash. Na thutha wa gũkĩrakara nĩ agĩthire kũrĩa, augire arĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ mahoya. Na nĩ arakiumĩrire ena mĩaki mĩingĩ mũno ya kuonania hena ngucanio itarĩ njega thĩinĩ wake na mũtongoria wa bũrũri. Kũririkana last time rĩrĩa twarĩ gũkũ nĩguo akoretwo aumĩra agathiĩ kũrĩa kwĩ gavana Kahiga kũrĩa Nyĩrĩ. Na gavana akehũra gĩthũri mũno akauga matigwĩtĩkĩra kuona deputy president akĩhumiliatwo like what happened in last government. No rĩu nĩ athiĩte na gũkwĩyumĩria ũkanjia pointing fingers ya kĩrĩma, atongoria nĩo maramũhũra tondũ nĩ ũkũnyita agĩ kũrĩa Eldoret akĩgeria kuga nĩ aramenya nĩa maramũhũra, no mena mũtongoria wake nĩwe athurĩire. Nĩ ndaiguire Warũgũrũ akiuga mũndũ atige kuga deputy president nĩwe wamũteithirie gũkinya hau, onake nĩ angĩeteithirie gĩtĩ kĩu kĩarĩ vacant. Ũgakora mĩario ĩyo ĩrathiĩ rĩ nĩ ĩronania haro ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Tũgĩcoka na thutha hanini, tũririkane he mũndũ wathurĩtwo CAS ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri, onake ndĩronire ta agĩtũmĩtwo no deputy, tondũ mĩario ĩrĩa araria no ĩrĩa deputy angĩaria ya point fingers, agapointia andũ atongoria ambunge na akauga ndarĩ wĩra na ndaheirwo wĩra, no nĩ tuonete nĩ ahetwo wĩra. Ũgakora mĩario ĩrĩa araria ya kũrũa na kuga kũrĩ andũ akĩgwetaga ma MP mamwe rĩtwa a kĩrĩma, ũkona nĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Njĩra icio nĩ ithiĩte ikĩonekaga na thakame ĩ mĩromo ndũngĩmĩhitha. Nĩ tũrona kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ haha ti kũhinyĩrĩrio nĩ mathabu make atekĩte wega. Na itanarĩkia tũririkane deputy president wĩra ũrĩa aheirwo nĩ president nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũhinyĩrĩirio mũno, nĩ ũcio wa agriculture. Kĩndũ kĩa mbere aheirwo arore agriculture ũrĩa tũgũcenjia, arore andũ a kahũa na arore andũ a kahũa na andũ a macani. Na kwanja kahũa ndĩraigua nĩ kweherio kehereirio mbia completely. Rĩu angĩrora harĩa aikirio, aikĩtio handũ harĩa haracoka hakeherio kĩgĩna kĩa mbia nĩgetha kũhetane atuĩke wa kũhũrwo nĩ andũ ao, tondũ rĩrĩa tũkwaga kuona mbeca cia kahũa ka macani, tũgũkorwo tũrorete deputy president tondũ nĩwe aheirwo wĩra ũcio. Ũngĩrora wĩra ũngĩ ũrĩa erutĩire we mwenyewe na kũhũrana na njohi, nĩ kũhũrana na njohi thumu. Na no tũkiuge nĩ ageretie tondũ nĩ agĩteithĩtio nĩ mũtumia wake Dorcas, tondũ Dorcas rĩrĩa andũ aya marahũrwo mwena ũyũ nĩ kũnyua njohi nake nĩ arakĩmoya akamatwara handũ rehab harĩa mekũhota gwĩka atĩ. Nĩ tũkuga wĩra ũcio wa kũhũrana na njohi nĩ ũthiĩte wega, no ũhoro wa kahũa na mũrĩmi na ũhoro wa fertilizer ta rĩu we mwenyewe na nĩwe ũhetwo ũhoro wa agriculture arore andũ acio a agriculture, ndarĩ aria ũhoro wa fertilizer fake. Ũngĩrora andũ arĩa mahetwo fertilizer fake no andũ aitũ. Ũngĩrora kũrĩa macani-inĩ andũ arĩa kwĩna haro cia atongoria a macani na kahũa no andũ aitũ maranega, na nĩho aratunywo hinya akarengarengwo mbia. Motion ũngĩ naguo nĩ wĩingĩrĩte obici ĩyo yake nĩ ĩratuĩka nĩ koguo ĩngĩtuĩka nĩ yahũtũkio nĩwe arahinyĩrĩrio. Ũndũ ũcio wothe twarorera kũnene tũkona nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩrekwo ũguo nĩgetha age gũkinyanĩria mabatara ma andũ ake Nĩgetha agakorwo akĩhũrwo nĩ andũ acio ake. Haya, mũndũ gwĩtwo Faris, tũkĩaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gachagua, ngwĩciria nĩ waiguire mĩario ĩraririo nĩ mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi mũthenya wa ira. Arauga paraphrase, we nĩ akĩrĩte gĩkĩro gĩa gũtinda akĩendagĩrio guoya na maũndũ ta macio. Mĩario ta ĩno nĩ nyendaga ngauga wega atĩ ũngĩigua mũndũ Oscar Sudi akĩaria, ũcio nĩ mũgambo wa president, tondũ andũ aya nĩ arĩ hakuhĩ mũno. Nĩ ta ũrĩa ũngĩigua Mutahi Kahiga akĩaria ũkamenya ũyũ nĩ deputy president ũraria. Reke ngũcokie thutha mũndũ ũgwĩtwo Faris. Nĩ tuonire wathani-inĩ mũhĩtũku wa former president hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩkanaga atĩ nĩ kwarĩ na njatũkano gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. He ũndũ twakorirwo tũkĩ observe. Ndirikanaga kwarĩ igongona rĩmwe, ngwĩciria rĩarĩ rĩa mathiko, I'm not so sure. Na nĩ tuonire mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega okire na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi 500,000 akuĩte na akiuga kĩgĩna kĩu nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo president, yet the deputy president was still in that function then, hĩndĩ ĩyo akĩrĩ William Ruto. Ũndũ ũyũ rĩu nĩwonekanĩte gũkorwo ũgĩcokera na rĩu ndũrahithĩka harĩa tũrĩ gũkinyĩria thaa ici. Ũkũigua mũndũ agĩikara ũguo na agacokeria deputy president ũhoro wĩgiĩ thabarĩ cia ndege na kĩ. Deputy arauga mbeca ici tũrahũthĩra na ndege rĩrĩ akenya mathiĩte na mbere na kũmia rĩ nĩ ciaingĩha mũno, ka tũtangĩnyihia thabarĩ ici? No mũndũ agakiuga atĩ we kũringana na ũrĩa ikĩrĩ ho, ndege itiombirwo cigwo thito, ciombirwo cia gũkĩũmbũkaga. Thiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, mũndũ gwĩtwo Faris? Ngucanio ĩyo gatagatĩ ka thirikari, Gachagua gakiuga thirikari nĩ ĩhandĩte. Bũrũri ũyũ twĩna thĩna mũingĩ mũno, na thĩna ũyũ twĩnaguo tondũ wa ũrĩa tũcokagĩra maita maingĩ, atongoria tũthuraga rĩ, tugaga maita maingĩ is a reflection of the society. Nĩ kũrora gĩcicio-inĩ ũkona rĩngĩ society nayo noguo ĩkĩhana. Tondũ andũ aya aingĩ tũthurĩte mawabici-inĩ maya, nĩ andũ aingĩ mena questionable characters, na nĩ andũ aingĩ ũkuĩ manakorwo magoti-inĩ. Rĩu ta mũndũ ũcio ũkũgweta ũgwĩtwo Sudi, nĩ ũkũmenya mũtaratara wake wa mĩkĩre yake kuma tene ũrĩa agĩkoretwo akĩhana. Rĩu ndigwĩciria ta gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ nĩ andũ atongu aya nĩ mũthuri ũngĩtũma, nĩ ũgũthiĩ ũkora athuri acio mena ciũria nyingĩ mũno makĩũrio tũmĩire. Tuge thĩinĩ wa thabarĩ na mĩkĩre ya maũndũ maya ma deputy president, nĩ wega mũno amenyerere na mũndũ wĩtagwo Ruto. Na mũndũ wĩtagwo Ruto rĩ, Ruto tiwe Kenyatta, president ũrĩa mũhurũku wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta, tondũ ona gĩthagathago kĩu Ruto atũraga makwa na which I believe kĩarĩ gĩthagathago gĩa gwĩtũma, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ ekaga ũguo, tondũ maita maingĩ tũcokaga tũkauga president ũrĩa twĩ nake rĩ, gĩciaca rĩ, ti mũndũ ũkomerete, nĩ mũndũ ũkũhota kũmenya maũndũ na nĩ mũndũ ũkũhota kũbanga tũmaũndũ harĩa mbere-inĩ ũrĩa hagaikara na akageria gagakorwo kahana. Koguo na hĩndĩ ĩyo marĩ na mũnene wake Uhuru wa Kenyatta, nĩ ageragia gũ create kĩũndũ kĩonekane tarĩ guo, agacoka agagĩtũma na execute. Rĩu nĩ athiaga akiugaga atĩ ũrĩa kũhana, ũrĩa ahinyĩrĩirio, no arora wega andũ arĩa mahotaga kũrora maũndũ wega thĩinĩ rĩ, monaga hatirĩ ũndũ harĩ nĩ ũra create maũndũ marĩkũ, tondũ rĩu okorwo nĩ ta icio atũgwetera ũhoro wa budget wabici yake, ti handũ president okire akĩhinyĩrĩria maũndũ mĩbango yake, ti handũ oigire budget yake ĩtinakinyi, ti handũ twaiguire atĩ nĩ arerwo ndakahũthĩre ngari kana ndege, ta ũrĩa Gachagua arekwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkona ũhoro ũcio wĩna tofauti nene mũno. Ũrĩa as much as ũraiga kũhinyĩrĩria, wĩna freedom yaku. No ũreka maũndũ. No ũreka maũndũ maku. No deputy president ũrĩa twĩ nake na president ũrĩa twĩ nake rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũgũtinia maũndũ maku. Ũyũ in fact nĩ mũndũ ũngĩka ta maũndũ marĩa makoragwo kuo tene, ta mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno wetagwo Gigi Kariuki. Anjirie akorirwo na kĩndũ gĩtagwo house arrest ya mĩaka ta 2, atũraga nyũmba ahingĩirwo atĩ ndũngiuma, we no umire hau haku nja ũtinde handũ hangĩ. President ũyũ twĩ nake, tondũ akĩrĩ mũrutwo mũnene mũno wa Moi, no akorwo agĩkinya makinya ta macio, na nĩkĩo ngũthaitha mũndũ ũgwĩtwo Gachagua emenyerere mũno, onokorwo makĩrĩ onake thirikari-inĩ, atĩ mũndũ ũrĩa marandiru nake rĩ tiwe Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta nĩ makũmũcokeria na mamũrumaga ũrĩa makwenda na ndarĩ na ũru nao, nĩ amakiragĩrĩria. No rĩu ũmenye Rĩu hena gakarakta kangĩ gatahana ka mũndũ wa gũkirĩrĩria maũndũ marĩkũ macio magakũni ona in fact thima nĩ pressure na nĩkĩo onire Gachagua hĩndĩ ĩyo aroimire aroimire acokete ona kũrĩa nĩ ta gũthiĩ kũmera atĩrĩrĩ niĩ na mũnene na mũnene wakwa rĩ kana niĩ na mũndũ wanyu gũkũ wa gũkũ Rift Valley tũtirĩ na thĩna na kĩ yes tũtirĩ na thĩna nake nĩ ta kuga arauga atĩrĩrĩ niĩ maũndũ macio mũraigua andũ makiuga niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩ ndĩ thĩinĩ wa maũndũ macio ithuĩ tũrĩ ndũgũ mũno tũrĩ intact no behind the scene nĩ tũĩ nĩ aroimĩtwo ndege na ũgakĩũria aroimĩtwo nũ nĩ tondũ no ũkĩrigwo atĩrĩrĩ yes tondũ nĩwe deputy rĩ ti gũkĩonania mũndũ wakiumĩte ũrakĩmumĩte nĩ mũnene wake yes tondũ aya makĩrĩ haha thutha wake rĩ, nĩo matikĩrĩ junior ciake yes Koguo rĩu ũkĩigua ndege nĩ ĩragire petrol cia ngari maguta nĩ maraga maũndũ marĩa mangĩ maraga maraga nĩ tondũ wa kĩ no wathikĩrĩria maũndũ macio ũkona atĩ mũnene wake rĩ athiĩ na mbere ona gwĩtia mbia athiĩ na mbere na kuga ongererwo mbeca ũkarigwo atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ cia wĩra ũrĩkũ tuge atĩrĩrĩ thayũ ũrĩ bata mũno na nĩ wega ona ithuĩ twatua gũtũrendi ta gĩkũyũ twambie gũtũrendi ũrĩa kwagĩrĩire yes nĩ wega mĩkinyĩre ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkinya tũmenye ũrĩa yagĩrĩire na rĩu no ngaigua kĩeha mũno kũrĩ na maũndũ maroka kũhinyĩrĩria gatiba karĩa tũrĩ nako karĩa gatũmaga twaigua tũraria atĩ atĩ ya assembly Yes. na gwĩkĩra maũndũ mangĩ marĩa mangĩ nĩ ũkuona atongoria aitũ gũkũ Mount Kenya nĩ makwanyũka mũno atĩ mathiĩ mahĩtũkie mũterĩkũ Teo na mamenya harĩa twarĩ na matiba witũ na andũ arĩa angĩ mathĩna marĩa tuonire tondũ wa gũkorwo na mbiru cia mũhĩrĩga ũcio correct tũmaringĩrĩrie na niĩ andũ atongoria aitũ kana Mount Kenya ĩyo mbiru ona yathiĩ yahĩtũka mũrĩ kũu ona inyuĩ mwĩtarĩre 2027 mũtirĩ kĩ haya mũtirĩ itĩ. mũndũ gwĩtwo Mwai kĩtũranie kĩũria very frank we are talking of less than 20 months down the line na nĩ twambie kuona maũndũ ta maya na harĩa tũrĩ rĩu no tuge atĩ ihu nĩ rĩtete nguo kana maũndũ marathiĩte kũringana nawe tondũ mũndũ gwĩtwo Mũrango na ũrĩa nĩ senator wa kũrĩa Kĩrĩnyaga no ũrakorirwo akiumbũra ũhoro ũyũ arauga atĩ budget ya deputy president nĩ ĩkũrengwo na aracoka arakĩaria maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta kahũa kwĩrĩkanĩte atĩ Gachagua nĩ akĩhetwo jukumu ya gũtigĩrĩra atĩ reforms cia kahũa nĩwe wacitwarithia no rĩu egũtwarithia atĩ reforms number one atarĩ kĩgĩna gĩake na makĩria akĩonekana onekanĩte gũkorwo arengetwo moko tondũ ũngĩigua na ndogo nĩ kuga no harĩa kana mwaki gũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa Njatũkano ĩyo ona ageria kũhithĩrĩrwo nĩ yonekanĩte nyamũ ingĩ ĩrarĩ na kũu thĩ tũraiguaga gũkĩarĩrio no rĩu nĩ yumĩrĩtie na nĩho ũrona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ anjĩtie gwetha andũ arĩa mangĩtwo nĩ wake good nake mũtongoria wa bũrũri ethete andũ arĩ arĩa mangĩkorwo nĩ ake Nyanza hota gũkorwo manyitanĩire na andũ nonire nginya magĩthiĩ na ndege ĩyo ndĩronire minority leader ararĩ ndege-inĩ ĩyo yes majority ararĩ ndege-inĩ ĩyo nĩ kuonania nĩ maronete mũnene wa mũtongoria wa bũrũri nĩetĩkirie process mũno na agĩtĩkia andũ aya makoragwo nao mũno no rĩrĩa arokĩrire kũgeria gwĩta andũ nginya macemanie mũcemanio arakorire eika na nĩkĩo ũraigua nĩ arauma Nyĩrĩ agateng'era kũrĩa tondũ nĩ akoretwo na cikaro nĩwe ahetwo priority ya gũikara na andũ a kũu a na gũkũ gwa Kalenjin nĩwe ahetwo platform ya gũikara na andũ acio othe mũno na nĩkĩo ũrona aracoka na kũu rĩu nĩ kwanjĩtie gwethwo mũndũ nĩ anjĩtie gwetha andũ ake nĩgetha haro ĩkiuma rĩ ũmenye nũ ũgũgũteithia kũrũa ĩ harĩ ũngĩrora andũ aitũ a Mount Kenya arĩa maragia mũno acio othe nĩ mekĩrĩtwo mũhuko gũtirĩ mũndũ angĩhota kwaria nake amwarĩrĩrie koguo nĩ tũkũria deputy president ti ihinda rĩa gwetha andũ arĩa megũgũ support nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra na kũrũĩrĩra kĩgĩna kĩu kĩratuĩka nĩ gĩkũrengwo kĩa agriculture na gĩa societies Yes. nĩgetha ũhote kwarĩrĩria andũ aku makũiyũkie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo haha haro nĩ yonekete rĩu tũtiraria ũhoro wa haro ya Raila na thirikari atĩ opposition na thirikari ĩrĩa thirikari, ĩkuo tũraria thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Kenya Kwanza nĩyo ĩroneka ĩ ika na nĩyo ĩrarũa tondũ Ĩno ĩngĩ ĩhana ĩkirĩte ona kĩonia ngĩaria ndaiguĩkaga ta araria. Nĩ moragia kana kĩonia kĩrĩ okuo. Mũndũ gwĩtwo Faris, no tuge atĩ ũndũ ũyũ no woka tene, especially no reke twarie ũhoro ona wĩgiĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũĩkaine ta Gachagua nĩwe the top most political leader, no rĩu rĩ angĩkorwo nĩ akinya handũ onake ndarathikĩrĩrio nĩ atongoria arĩa makĩrĩ iturwa-inĩ rĩ, mbica ĩyo ĩhana atĩa? Tondũ rĩu nĩma rwĩmbo nĩ rũcenjetie, ti rũrĩa rwarĩ ho. Wambe twambe tuge atĩrĩrĩ, maũndũ ona tũtige tũrona nĩ makuonekana. In fact gĩkĩ no kĩambĩrĩria. In fact niĩ ona ũrĩa ingĩra Gachagua nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona hatirĩ ũndũ onete, maũndũ nĩ akuonanga. Na mangĩgakinya o harĩa gacũmbĩrĩ rĩ, egũkorwo akĩoneire maingĩ. Na nĩ ũkĩũĩ maita maingĩ ona maũndũ marĩa makĩaragio ona kũrĩa mĩciĩ-inĩ, ona wĩna mũtumia, ti maũndũ mothe makĩrutagwo nja. Kũrĩ o maũndũ magĩkoragwo mahĩtanĩte oro kũu thĩinĩ. Tondũ nĩ ũgĩkoraga rĩngĩ okorwo nĩ mwai, mwai nĩ oimire gacai, no goka mũgeni arathondeka nĩ akũnyuĩte, na nĩ wega biũ ndakũnyuĩte. Tuge atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ rĩu ta ũguo ũrona rĩu magũthiĩ na mbere na makĩyumagĩria. Na thĩna wa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ already andũ nĩ moete mĩerekeo ya maũndũ na makoya mĩrengo yao. Tondũ kũririkana ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twakorwo na andũ metagwo anga kieleweke Tangatanga. Na tangatanga ciakĩrĩ o kuo. Rĩu nacio nĩ ciambĩrĩirie na icio ciarĩ cia thirikari. Ona rĩu na ici ciĩkuo nĩ cia thirikari, nĩ andũ arĩa me within the The government. government. Rĩu no ta ũtinda ũgĩtara andũ a opposition. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, mĩrengo nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩnenehaga, tondũ haha ndiona mũndũ ũragũagũa. Nĩũĩ President Ruto ti mũndũ ũgũagũaga. Koguo kagang kau arĩ nako ka andũ arĩa tugaga mendagia rũrĩrĩ, andũ magwĩtwo Ndindi Nyoro na Ichung'wa, na mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Kĩmani ũrĩa wa budget wa Moro, acio matirĩ hĩndĩ marĩeherera harĩa president arĩ. In fact ona nĩ hĩndĩ makwambia kũgĩa makari mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ makwambia gwĩcokanĩrĩria wega mũno. Na ona tũkĩreflectaga Ona maretirwo anga tũkũnia. Tũreflect mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi, na makĩria ĩrĩa aragĩcokagĩria mũndũ ũgwĩtwo Nĩ Gachagua. Gachagua. Nĩ ngũgeragia gũthoma gwetha statement ĩyo na haha ndona ndiramĩona wega harĩa ĩrĩ. But I can quote, "I'm not someone you can threaten. I have been threatened enough and this does not move me." End of quote. Ũkĩrĩkana ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oscar Oscar Sudi agĩcokeria. Naho tũrĩga atĩrĩrĩ, naho tũrĩga atĩrĩrĩ, nĩguo iwe njĩke atĩ mĩrengo nĩ hĩndĩ ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩnenehaga. Thĩna ũrĩa twĩnaguo wa Gachagua rĩ, nĩ arĩ na muscles yake njiganu ya kũhota ku andũ arĩa ngiuga arĩ nao rĩ, Nĩ mehota nĩ makũhota gũkorwo mena ũigĩrĩrĩku mũnene gũkĩra andũ arĩa mwena ũrĩa. Na haja rĩ, nĩ obvious nĩ no nĩ tondũ rĩu noguo rĩu okorwo nĩ budget yake, o andũ arĩa no marathondeka budget ĩrĩkũ, no maratinia budget No ĩrĩkũ? maratinia budget ĩyo. Andũ arĩa no Funny enough, maraiga ona atĩrĩ, mũndũ ongerera budget ĩrĩkũ? Haya, rĩu koguo rĩu rĩ, rĩu Gachagua haha arĩ at mercy ya mũnene wake. Rĩu nĩ arĩ okorwo ndagũkinya handũ aigaga o yes sir, aigaga yes sir. Ona nĩ ũkũririkana ona he mũndũ wetagwo JJ Kamau, ekagĩra kĩratũ na namba 9, akĩreheo namba 7 nĩ Moi, kĩratũ kĩa raba gĩetagwo kĩa Bata Bullet. Akĩũrio, "Inakutoshea?" "Yes sir, inanitoshea." Na nĩ wamenya biũ na gĩtiraingĩra kũu. Rĩu koguo rĩu rĩ, rĩu Gachagua nĩ egũkorwo na wĩra mũritũ mũno. Rĩu no ambĩrĩrie kũina rwĩmbo kĩ rwĩmbo rwao, na kũina rwĩmbo rwao nĩ kuga atĩa? Mbeca cia kahũa nĩ ciaga, cia macani nĩ ciaga, cia fertilizer nĩ ciaga. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa? Nĩ mambĩrĩria Mũndũ kwaga. gwĩtwo Moi, ona ũgĩcokagia kĩũria kĩu nyitithania na kĩũria gĩkĩ, tũinaga rwĩmbo rũmwe rwa atĩ tuka gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ na kĩ na kĩ hĩndĩ ya campaign maya mothe. Nĩ gũcokia ndagũcokia thutha, nĩ ũkũnyitithania hamwe na kĩu kĩa Faris. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ rũmwe, mũndũ gwĩtwo Faris, tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, mbara ya tene tũramĩonaga gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Gachagua na andũ arĩa marakĩrĩ opposition hĩndĩ ĩyo, let's say Raila Amolo Odinga. Mbara ĩno rĩu ĩ nyũmba ĩmwe. Tũraria ũhoro wa Gachagua, Oscar Sudi, UDA, Kenya Kwanza. Ngĩkuoti ũhoro mĩario ya Oscar Sudi nĩ arageririe kũmĩgucĩria njĩra kũndũ kũnene mũno. Haha arakinyĩte kuga andũ maugaga ndithiaga mbunge, na niĩ ndithiaga, ngoragwo na biacara nyingĩ mũno cia gũthiĩ kũruta na kũu nja. Nĩ ũiguaga ndĩ ndege thiĩte Uganda, thiĩte Tanzania, ndithiaga gwetha mahiga. Koguo mũtige kũria ndĩraruta mbeca kũ cia gwĩka atĩa. Haha aracokirie kiugo gĩa kũgweta mũtirĩnyuaga cai kũrĩa mbunge, mũkĩaragia mĩario ya Njukũrĩa. Nĩho arageragia kweheria ti deputy president arera, no nĩ arambĩte kũmũtheca mbere. Koguo rĩ, nĩ mĩario ĩrekereirie maũndũ maingĩ na kuonania ona wona Ndĩndĩ Nyoro agĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a na akaruta mbeca rĩ, mbeca aretha. Koguo karĩa keho tũtirorete maũndũ marĩa marĩ kuo atĩ tũrauga atĩ tũrahũra Azimio nĩ aratirikĩrwo nĩ Azimio tũtigwĩka kuma hingo harĩa Bomas tũgĩikara thĩ tũkĩarĩrĩria na tũkĩruta riboti ya Nandi ĩgĩthiĩ ĩkĩigwo pending. Ũhoro wa Azimio nĩ wathirire, ĩrathiĩ ĩthaithĩtwo Azimio ĩthiĩte ĩrete. No andũ aya mararũa kĩama-inĩ kĩmwe nĩ matige kũhitha kĩrĩa nĩ magwete ngeithi nĩ ciageithanirio, no ciageithanirio itekũmenya o iria ciageithanĩtio hingo ya Raila na Uhuru mageithanirie deputy president negena rĩu onake deputy ũrĩa wĩkuo gacĩra karĩa augĩte matikahota gũkorwo. Ndirikanaga kuo tondũ ndamũthikĩrĩirie interview a interview ĩtwo matanaingĩra akiuga ndangĩona time ya kũhetania na president nĩ wĩra ũrĩa ũgakorwo ũrutĩte makĩruta no wĩra ũgakorwo mũingĩ. Ngeyũria kĩũria nginya wĩra ũcio nĩ gũthira ũthirĩte tũthiage kanitha-inĩ handũ ha tũkaigue kiugo kanitha tũrakanĩra ciugo kanitha. Na nĩ tũkwendia kwĩra mabishop aitũ na mapastors reke plan ya kanitha ĩtuĩke nĩ ya kĩgongona kĩrĩa kĩama ĩtige ya kũheanwo mĩario ĩngĩ ĩrathiĩ kwario. Ndamakire nginya kanitha ĩno ya Gathoreki na ndĩkoragwo na siasa nĩyo ĩtuĩkĩte podium ya gũkorwo andũ makĩrũĩra kũu ũhoro wa siasa. Nĩ tũtige gũikanĩria mĩario no korwo nĩ tũkwenda gũteithĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ingĩmũtara arute wĩra na njĩra ĩrĩa arĩ na atige gũteta maũndũ marĩa arekwo no tũrona na kũngĩtuĩka no arute wĩra na atuĩke no agĩtũnyitĩrĩre rĩ tũtingĩremwo kũmũcokeria gwakwa na kũmwarĩrĩria. No angĩtuĩka nĩwe aretha andũ makaria harĩa ciugo iria irario nĩ Akĩti wa Rũgũrũ nĩ ciugo iratũma nginya tũkorwo tũkĩmũnyarara. Good. To ti ndũmĩrĩri ĩrakinya na njĩra Atĩrĩ ĩrĩa mũndũ gwitũ Faris, tũrĩ o hau thĩna ũyũ wothe warehwo nĩ kĩ? Number one, ndenda rĩu tũigĩrĩre facts on the table tũranie thĩna ũyũ wothe warehwo nĩ kĩ atĩ ũhiki nĩ wakinya handũ nona nĩ rĩu ta wambia gũthingitha twambe rĩu no mũndũ nĩ ambaga gwĩcokia thutha ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wanyambia. Number one, is it because kĩrĩma nĩ kĩaregete kũigua mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Kenyatta? Number two, nĩ ũndũ twaingĩrire kana thirikari kana mũgĩkũyũ aingĩrire thirikari-inĩ ĩtarĩ na kĩama. Number three, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ningĩ expectation ciarĩ kuo nyingĩ. Thĩna ũyũ wothe warehwo nĩkĩ wambĩrĩria tondũ harĩ o harĩa thĩna ũyũ wambĩrĩria na maybe tũngĩcoka for example tuge ũguo tondũ ndonire kwagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo andũ mauga atĩ tũtigĩthondeke kĩama gitũ tuone kana maũndũ maya nĩ megũcenjia. No he handũ uga wega mũno woria atĩrĩrĩ, does the deputy president have the muscle ĩrĩa tũngiuga atĩ ĩno nĩyo muscle ĩrĩa ĩkũmũteithia na ĩkorwo ĩ shock absorber ya kĩrĩa ĩkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto? Thĩna ũyũ watwambia Thĩna wa twĩ naguo rĩ na nĩho tũraiga ona twaitie no ũgũthiĩ na mbere. Andũ a Central Province ateti rĩ kwĩ hĩndĩ twĩrĩga kuga haha mangĩthiĩ mone mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa Azimio rĩ Raila Odinga rĩ magĩrĩire makamũgũragĩra gacũrũ kana gacai na makamũkenagĩrĩra mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ acĩpaga siasa ciao cia Central na nĩ matũmaga na mũndũ ũcio nĩ atũmaga andũ acio mathurwo itĩ-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na agenda ya Raila kĩmũndũ gĩkĩ kĩhana gĩtariĩ nĩwonekaga ta wĩ mũndũ wĩna ũcamba ta mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka na andũ magatuĩka a kũgũra karũgano kau na marĩkia gũgũthura. Yes. No ũngĩeheria Raila factor thĩinĩ wa siasa-inĩ cia Kenya rĩ rĩu maũndũ marĩa ũgũcoka wone rĩ nĩ maũndũ maya tũrona mũthenya wa ũmũthĩ tondũ rĩu Raila factor hatirĩ gũtirĩ na atĩ kũria kĩmũndũ gĩkĩ kĩrĩ nakũ kĩrenda atĩa rĩu rũgano rũu rũtirĩ rĩu ndeto nĩ hĩndĩ ciambia kwĩyumĩria na nĩ hĩndĩ twambia kuona andũ aya meciria mao makoragwo mahana atĩa. Yes. Na nĩ hĩndĩ twambia kuona andũ aya hakiri ciao gũtikoragwo kĩndũ nĩ empty. Yes. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu twambia kũingĩra maũndũ ma real issues na nĩmo tũtũraga tuga atĩrĩrĩ Atongoria nĩ matiga gũtũrehagĩra rĩtwa Raila. Nĩ matwĩre o enyewe rĩ magire gũtwĩkĩra atĩa. Nĩ atĩa wa mbere mangĩka atĩa. Na rĩu tondũ ciaca icio cia Raila nĩ cieherete kũrĩ kũndũ guothe tondũ na Ruto nake noguo agĩtwĩraga rĩ. Rĩu Kenyans marendwo marute wĩra ũrĩa ũmakoniĩ. Na rĩu gwakinya wĩra ũrĩa ũmakoniĩ rĩ, rĩu nĩwona rĩu mathĩna marĩa menamo. Rĩu nĩo kwambia kwenjanĩra, rĩu nĩ haro. Rĩu haro icio nacio rĩ maciambia ũguo maraciambia rĩ, mwananchi nyingĩ egũcoka o rĩrĩ o hau gatagatĩ. Yes. Rĩu tũkwambia kũrora haro ciao ũrĩa ciĩkĩte atĩ, ũrĩa mararumania. Yes. Ũyũ arĩ na kĩ, ũyũ no agire kuga, no ũtagire kuga, maũndũ marĩa mangĩ. Good. No issue ĩrĩa tũraria ũhoro wa mwananchi rĩ, ũhoro wa kahũa, Yes. macani, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa mabarabara maitũ, ũkambia kũrĩra hau. Na rĩu andũ aya tondũ matirĩ na agenda ya bũrũri, tondũ ũngĩririkana okorwo nĩ ta thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ, handũ siasa ciakinyire cigĩthira, ũiguagwo andũ mareka atĩa, o andũ mararuta wĩra. Rĩu haha tondũ matirĩ na agenda na matirĩ na blueprint, na nyamũ iria manifesto matũreheire ciao ciarĩ o cia kwandĩka cia kũihũria ngathĩti rĩ, tondũ nĩcio mangĩrarutĩra wĩra. Correct. Okorwo ciarĩ ho rĩ, ona gũtirĩ mũndũ tũngĩraigua akĩaria mĩario mareka atĩa, Mararia. mararia. Yes. Othe mangĩrĩ wĩra-inĩ magĩka atĩa. Na tondũ matirĩ nayo na matirĩkorwo nayo rĩ, rĩu marĩkiraga magacaria kaũndũ. Makaiga andũ ati wa Kariũki rĩu we rĩ, nĩtũronire kamũthiĩre karĩa ũrathiĩ. Nĩtũronire ũrarĩ na kiro 70 rĩu wĩna 75. Kiro icio ũraruta kũ? Rĩu mambĩrĩrie tũmaũndũ tũtũ petty, na nĩ tũtũ ũrona marĩ natuo. Nĩtũo tũtũ tũraigua makiuga atĩrĩrĩ, ndũgwĩka ũrĩa mũnene aroiga. Ithuĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga budget. Yes. Tũgũgũtinĩria haha. Yes. Tũgũgũtinĩria haha. Mũnene nĩ akwĩrire ũhoro wa kahũa na macani, ũthondekere andũ. Yes. Na ndũraigua ũrĩa mũnene areka atĩa. Yes. Tũgũtinĩria handũ harĩa. Rĩu kũhana tarĩ thirikari ya andũ marahũrana. Vengeance. Good. Na rĩu nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, Gachagua ndonete ũhoro. No ekuona. Nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa. Ore Na rĩu hau. thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Na kahinda-inĩ kau kanini arĩ nako rĩ, ndahotete gũkorwo amacũrĩte hinya. Ndagĩte the maso ya Na maso ya kĩrĩa. Tondũ okorwo nĩ ta Ruto arĩ deputy president, nĩ ambia agĩkorwo na tamu ng'ima mĩaka Yes. ĩtano Correct. ya gwĩthondeka. Correct. Onokorwo he kanyamũ gacaragio already nĩ ekĩte Nĩ atĩa? acarĩtie. Nĩ acarĩtie. Good. Na akahota gwĩthondeka. Haya, ndenda Rĩu mĩaka ĩrĩ rĩ, ona ndĩrathira. Ndenda wambe ũrũgame hau. Ndarageria gwĩka Tũigue atĩa? riboti ĩrarĩ ya mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrĩgi mũthenya wa ira, na ngwĩciria nĩ akorirwo agĩtũtarĩria na njĩra ĩthiranĩte. Ngwĩciria ĩrarĩ rũgano-inĩ rwitũ rwa mũthenya wa ira, director. Angĩkorwo wĩna rũgano rũu nĩ ngũhoya ũtũthakĩre tũigue mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ekũrĩa mwena wa Kesses makĩrehana igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi. Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu. Amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda, ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi. Na mimi nitaendelea, nikikaakaa ninarudi, nikikaakaa ninarudi. Hivyo sasa naona kila mtu ameamua, na ndio mimi nilisema katika hiyo watu wetu ya jamii yetu, ile percentage ilikuwa imeuziwa uongo na propaganda. Nimekuwa nikilete pamoja, kuunganisha, kulete pamoja nyuma ya rais wetu William Ruto na nyuma ya na ndani ya serikali ya UDA. Na mimi nataka nimwatangazie ya kwamba tumeendelea vizuri sana. Wale watu yote walikuwa nje ni yote nimeleta pamoja na ninaendelea kuleta pamoja. Siku ya Jumaa nilipofika niliketi na wazee. Kwa sababu hapa katika kaunti hii, katika jamii yetu ya pale watu ya Mlima Kenya wale wanaishi hapa, 70% waliuziwa uoga na propaganda wakaenda pande ile Azimio. 30% walinisikiza wakatupigia kura. Sasa hao wazee nimeketi chini na hawa. Wale walikuwa na sisi na wale walikuwa pande ile. Na wote tumekubaliana kusonga mbele jamii yetu ya Wakikuyu iliyoko katika Uasin Gishu County. Ũcio nĩ mũnini wa president mũthenya wa ira agĩkiuga atĩ thengia ya njatũkano iria itigana na rĩu nĩ aroririo na atongoria kũndũ kũngĩ tigai kũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma na nĩ kwĩra na ũma nĩ atĩ kĩrĩma-inĩ kwĩna mbu. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai, tũgĩũka gũtiriha mĩario ta ĩyo ĩngĩario nĩ deputy ũngiuga atĩa? Mũgĩkũyũ augaga mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Good. Na ĩno nĩyo deputy president mĩtĩ ĩrĩa atuĩte na nĩyo arakĩrwo nayo. Ndacoka thutha ngaririkana gũtigarĩte thikũ 8 kũrĩa Naikuru nĩarũgamire ngari igũrũ na agĩteta mũno na akĩenda kũrĩra akĩra our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩmwĩraga ndakamũrage tondũ nĩatigĩtie kũmũraga na akĩgeria gũtindĩka ũhoro ũcio mũno akiuga nginya mawĩra make nĩ mahinge nĩgetha onie Wanjikũ marũrũ marĩa ũru wa president, former president. Yes. Nake ihinda rĩrĩa rĩkoretwo rĩkuo rĩu nĩ wamuona harĩa acokete. Yes. Nĩ tũkwenda tũcenjie ũrutĩre wa andũ wĩra wa Wanjikũ wĩra tondũ kũngĩtuĩka atongoria aya aitũ mathikagĩrĩria makiuga hingo ciothe no nginya magwete rĩtwa rĩa mũndũ nĩguo matuĩke popular nĩgetha gũtuĩke nĩ mũreka he ũndũ mũraria. Gũtirĩ handũ angĩrũgama mwe president mwe deputy president age kũgweta mũtongoria wa bũrũri no ndekagĩrĩra maũndũ marĩa ma bata mbere mũno ta kũgweta andũ na nĩ tũmonete aingĩ nginya atongoria aitũ a kĩrĩma hingo ĩrĩa mararia ũhoro wa Raila Amolo Odinga nĩ makoragwo magĩkĩrĩra mũno mangĩrĩkia hau nĩho mendaga mahũrĩrwo makobi nĩ kuga kaũndũ ta kau. Reke tũcoke tũcokie maũndũ maitũ raini twaragĩrĩrie ũhoro wa mĩtaro ĩrĩa bara iria itarĩ thondeke bara iria ikwenda kũrimwo mĩbutĩti ĩrĩa ĩkwenda gwĩkĩrwo kĩrĩa reke tũtuĩke a kwaria maũndũ mau no ũhoro wa gũtinda tũkĩaria no nginya tũgwete mũndũ nĩgetha gũkorwo atĩ he kaũndũ ũrauga na nĩkĩo kuona atĩ ateti aingĩ a Mount Kenya nginya angĩ maheirwo ma CAS makirĩte ki tondũ gũtirĩ njambanio ciĩkuo. Reke tũtige gũtuĩka andũ a njambanio reke twaragĩrĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa magĩrĩire mateta marĩa mothe marario ma deputy president marethera mũndũ ũngĩ wa gũkorwo makĩarĩrĩria mĩcemanio-inĩ tondũ matirĩ na agenda cia kũhe andũ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ gwitũ Paris ndĩrona thaa 3 yatigia oro ndagĩka 3 na nĩ gũka tũkĩte tũtirihĩte ũguo. Ũteti wa kĩrĩma nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ na o hĩndĩ tuoka haha ngwĩciria Monday ngwĩciria nĩguo tũkoragwo tũgĩset ũteti tondũ tũkoragwo tumĩte weekend na weekend nĩ kwĩrĩkanaga nĩyo ĩcetaga agenda ya kiumia kĩgima kuma Monday gũikũrũka ũguo kĩanda. Tũgĩũka gũtiriha mũndũ ũgwĩtwo Faris maũndũ merĩ. Wa mbere harĩa tũrũgamĩte ta Gĩkũyũ rĩ korwo we no ũrio kana korwo no ũgĩe na kamweke ga gũikara thĩ na deputy president ũmwĩre ũrĩa angĩka wĩ ta Faris nĩ atĩa tũcoke tũhe kiugo gĩaku kĩa mũthia. Wa mbere twambe tuge nĩ ũhoro mwega wa gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ tondũ kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ ũhoro mwega nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe kĩrĩma gĩkuoneka ta kĩracokanĩra kĩarie na mũgambo ũmwe nĩ kũgĩaga na inegene bũrũri-inĩ. Yes. Na ti hĩndĩ kwambĩrĩria by the way kwambĩtio hĩndĩ ya mũthũngũ. Good. Nĩkĩonete nginya ona hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ kwarĩ na roko nyingĩ mũno bacithati atĩ to kĩrĩma-inĩ twakinyĩte handũ tũkaganio nginya tũ village level atĩ ũkiuma ka village gaka ũthiĩ ka village karĩa kangĩ nĩwĩkĩte atĩa tondũ nĩ kũĩkaine unit ya mũgĩkũyũ nĩ nyamũ ĩthĩnagia bũrũri mũno. Na hĩndĩ ĩngĩ twacoka tũroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ nĩ macemanagia mũno na gũtirĩ mũndũ ũtindanagia. In fact ona ndionaga mĩcemanio ya Gĩkũyũ makĩaria ũhoro wa kabira ingĩ ciracemanĩtie kũndũ. No hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkũyũ acokanĩrĩra rĩ kabira ciothe cicokanagĩrĩra cikoiga mũndũ ũcio nĩeka atĩa nĩeka ũru nĩeka ũru na ĩgatuĩka nĩ the topic of the day. Yes. Koguo na ithuĩ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya tuge atĩrĩrĩ arĩa matirĩ na thĩna tondũ nĩ maratwarĩrĩra. In fact aya ona mareka wega mũno tondũ nĩ maratũtambũra na makamenyaga atĩ andũ aya makĩaria ũguo mararĩrĩria harĩ kaũndũ mangĩthiĩ moime nako. Yes. Ũthĩna ũrĩa ũrĩ kuo rĩ nĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ ithuĩ tũtaraoneka ta tũrĩ tũrageria kwĩmenya ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũhana. Yes. Agenda ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnacio na mĩtaratara ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnayo tondũ ta rĩu warora rĩu okorwo nĩ mawĩra marĩa tũraruta kana mabiacara kana marĩa mangĩ mothe mokĩte kũrongorio mũgĩkũyũ na mahinyĩrĩria mũgĩkũyũ. Good. No warora mũndũ ũrĩa ũramahinyĩrĩria rĩ no mũgĩkũyũ mwenzake nĩ tondũ mũnene wa igoti wa kũrenga igoti no mũgĩkũyũ mũnene wa Mũgĩkũyũ. Yes. mũndũ wa budget no andũ acio othe nginya ona ũrĩa ũgũka kũmoha No mu Mount Kenya. Yes. Mũnene wa mbirarũ Eh. no mũkĩ no mũgĩkũyũ rĩu ũkarora atĩrĩrĩ, Yes. Yes. nĩtwagĩrĩire gũkorwo twĩna direction ĩmwe. Mm. Ithuĩ ta gĩkũyũ rĩ, kana Mount Kenya rĩ, twĩte kamũcemanio, Mhm. twĩyũrie atĩrĩrĩ, Mm. biũ biũ rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora? Yes. Na ona twaria mũgambo ũyũ rĩ, Eh. twagĩrĩire kũ make sure gũtirĩ mũndũ ũyũ manjaga kĩ. Ũhoro ũcio. Okorwo tũiga nĩ kahũa karĩho ciringi 200, Mm. gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akiuma nja kahũa karĩho kĩ. 200. Okorwo nĩ indo citũ ciroka ikanyitwo kũrĩa Mombatha, Yes. tũtirahota gũka kwendia, Mhm. gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩaria thima indo icio ciĩke atĩa? Ciume. Ciume. Correct. Okorwo nĩ twareherwo mai ma bibi na kĩ mũgĩtuĩta nĩ fertilizer, tũtiagĩrĩire kuma hau nginya fertilizer ĩke atĩa? Ĩrekererio. Yũke tũhote gwĩka atĩa? Mm. Cia Mau Mau Road neno ĩngĩ ya kĩrĩa ya marũa, Mm. gũtirĩ ũndũ ũngĩ atongoria aitũ magĩrĩire gũkorwo makĩaria. Indo icio nĩ ciĩka atĩa? Cirekererio. Ciahinga na rĩu Yes. tũgũtũma atongoria aitũ gũthiĩ na mbere. Mhm. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa tũngĩenda Thank you, wa Faris. wa mũgĩkũyũ, Good. wa mũndũ wa Mount Kenya. All right. Gwĩka atĩa? Rĩu he mũndũ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩrĩithia tũgũkũ wega rĩ, no tũhe indo igĩrĩire rĩ, amenya no ĩrekie matumbĩ 2 mũthenya. Nĩkĩo kana Niĩ mawoni makwa no rĩ ingĩcemania na deputy president ingĩhota Yes. kũmwĩra, Mm. ingĩmwĩra kaũndũ kamwe, ambe ahinge matũ, atige gwĩthikĩrĩria maũndũ mau marerwo na kũu Mm. atarĩ arahutio, nĩ a concentrate na wĩra wake, Yes. na acoke amenye kĩrĩma nĩ mũrore igũrũ. Mm. Nĩ na gĩtĩ kĩrĩa powerful mũno, agerie kũingĩra macinani, na ona agĩthikagĩrĩria raia nĩ athikĩrĩria atongoria, na akorwo akĩmenya mathĩna marĩa mekuo, no ti mathĩna marĩa manene atangĩhota kũmatoria. Mm. Nĩ anjie na mau manini nĩgetha ahote kũrehe atongoria othe hamwe, aria na ũyũ na aria na ũyũ rĩ, ndarĩtũmatũmagĩra wa gũthiĩ kũmũteithia kũrũa, akorwo akĩaria na atongoria arĩa ekũhota gũteithia Wanjikũ, makĩarĩria maũndũ marĩa magũteithia Wanjikũ. No acio ekwenda gũthiĩ kũrũa rĩ, nĩ ambe atigane na haro, nĩ arute wĩra ũcio, na thutha mũthenya nĩ ũgũcoka kuoneka ahote Good. kũnyitanĩrĩria gũcokanĩrĩria ma MP mothe, Mm. ma MCA, Mm. marie rwario rũmwe, Yes. magĩteithia andũ. Haro yoka rĩ, nĩ makahota kũrũa. Haya. Nĩ twarĩkia. Athigani a Tũrateng'eretio Gĩkũyũ mũno rĩ. nĩ mathaa. Eh? Athigani a gĩkũyũ rĩ, Mhm. matirĩ matha. Eh. Tũtikĩrĩ na icũng'wa. Haya. Na ndĩndĩ Thank you, ĩno. thank you, thank you. Mũndũ gwitũ Kũrĩa Faris, mũndũ kũrĩa gwitũ kĩrĩa. Matige gũthigana gĩkũyũ. Matige gũtũthigana. Marute Haya. wĩra. Reke tũkorwo twĩkĩra gaturumo ndereti itũ hau rũcinĩ rũrũ, ndona mathaa matũteng'eretie mũno, nĩ thaa 3 ikahĩtũkia ndagĩka o 3, na ndĩraingĩra na ikereka rĩa gatatũ. Na koguo mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene tũkorwo tũgĩtirihana ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau rũcinĩ rũrũ. Tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, na rĩu tũcoke tũkũmenya ũteti ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhana, kuona atĩ rĩu ndama ici cia ũteti nĩ cionekanĩte o mũndũ agĩikia mwena wake. Ũcio mũndũ ũgwĩtwo deputy president, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sudi, othe makĩrĩ o hau nĩ marageria gũtamania ndama ciao, na waigua makĩaria ũguo kana waigua ĩgĩkaya ũgakĩmenya atĩ nĩ irũme. Tũtirihere hau, twambe twĩkĩrie. Nĩ tũracokeria asanteni sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka rũcinĩ rũrũ, nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũkorwo tũgĩtirihĩra hau. Nĩ tũracokeria.